Kihara ni mundu wa siasa na siasa bitie tene ona 207 stepire down kuria Ndarawa constituency tondu kuni kwarugamaga mundu munini muno agi step down 2022 enda kuhuranira giturwa kuria Kieni constituency gugituika mihiga ari haugo ni wa thirikari iria ciari igiri cia kiama kia Jubilee na UDA. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolour? Ngua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolour, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie dhamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolour. Unicolour, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolour, pata hela. Mwanya mwereri witogo kwa Mobi's TV oro hamwe na Gikeno TV ni gitagwo Mombi washiraga kunyita ugeni muno na tukauga ni gatho cia mwanya ni uthiga na mbere na guturora we ukorwo subscribe ni tugaga ni gatho muno muthenya wa umuthi tukiri na brother ya Kihara wa Gathua uri urakorwo ikihuruka na twende kwaraniria nake ni tondu muthenya wa umuthi ni rio kwina candle lighting na oho ni gukorwo magetha besha iria raikorwo ringi gitiga kabila halia no macio mothe ni gukorwo gitwerethera itanathie muno reke nyambe negire muruna wakwa abeco ringi thegi muno mwiroreri wito nyina ningagetwo tipolem kuma kuri gwa Gikeno TV na togo wakorwo kigwa kuma kuri muruna wakwa atukire na look alike ya mundu gwitwo Kihara wa Gathua twamuona ni turaririkana Kihara wa Gathua ni mundu turendete muno ni ara inspire gadege muno thini wa media industry na tugakena muno makire twambiririe na gukwira pole muno muri we na andu a family yanyu tondu ti hahuthu gukorwo mugite umwe wanyu abogeithe ereria itu kamwira twambiririe ndimugeithie hwaini wa umuthi ereria Gikeno TV na Mobi's TV jitagwo Munyiri Gathua kana Mugathua Bahati uria andu manjwe muno mitambo-ini na nindacokia ngatho ni nyuko nyita ugeni na makiri gutunyitira hindi no tutigitwo ni mzee wa kazi Kihara wa Gathua. Yes. Wow. Okay, wewe ta brother yake hihi no twerethere ringi karugendo ka ndwari yake hani mundu witwo Kihara kuma guciarwo gwake kana ciana iria ciaritwo ni maitu angeci na muthuri witwo Gathua Kihara tutikoragwo na ndwari kana mirimo ni hinya muno turetwo wega na irio cia goro Kihara ndakwetwo mundu wa kurwara uguo ona hindi ya miaka yake yothe akora eno gimo mwega wa mwiri kinya mweri wa 6 mwaka uyu iria ambirie kuga ni araigua kahoma ni araigua guturwo ni githuri na agakorwo agithie guthondekerwo haria thibitari wa KU Rifaro na agakorwo agithie guthondekerwo KNH akiinukaga akiugaga no githuri ni pneumonia no finally ni agithire agikwo nyamo itagwo scan na kionania ena mass thini wa lungs iria arakoragwo itanekwo biopsy nigethe tuike kana ni cancer kana ni ki no tukimirora na njira ya madagitari irari cancer no ndanahota gukorwo ekwo biopsy tondu platelets yake gukorwo cirethi. Yes, ugo ti ati mundu akora akirwara ni haria cancer icio cia stomach cancers itikona signs imenyekaga at early stages at late stages sorry. Yes. Akugo ndirare kana thibitisho ati nioneka ari na murimu wa cancer ndina thibitisho tondu ndanekwo biopsy test. Okay. Yes. Aha, ni mundu gwitwo Kihara wa Gathua ni wakaigana kwanyu muciaraniro muri igana Kihara wa Gathua ni irigithathi ria maitu we first born gwito tuciaritwo turi 10 miruthi 4 na airitu 6 tondu mami atwitaga miruthi ucio ni muruthi umwe ukomete uguo twatigwo miruthi 3 na tugakiuga ni ngatho uguo turi tugutirikana mbere twitikirite tutingioria Ngai kiuria. Yes. Wow. Ni hari ndurathia guko online wa mundu gwitwo Kihara ati nyarakorwo kihuruka na mama koretwo ahuruka meri with December. Right. Na mugikorwo mugikirwo you are not in a good state. Hihi ni rege ni mieri minini rege mugikorwo mwathika mam na Kihara ningi arakihuruka hihi maundu ni mumutindikite na njirani mundu uyu wa murimu wanaingira thini wa mucie ni utindikaga andu both financially and emotionally na it's true twahurukirie my mom last year December onake no murimu wa cancer wa munyitire yari ya kidney na yamutwaririo thibidi tondu ndakwira imenyeka at late stages twaminotire August and by December ni ahurukite na ni arihire mbeca nyingi twerugamite ithuĩ ta family
ona Kihara tugeretie kurwa bara tũrĩithie kwa twagithie thibitari ona KU video ĩrĩa itiganite nĩ nini ĩrĩa tũrera andũ ndũngĩnyitanĩrĩra na tũmũhe gĩtĩo ndagĩka yake ya mũico rĩ no tũcokeria Kenya ngatho na arĩa mamwendete ta njamba ya bũrũri. Yes. Hihi uria ni arari njamba ya mohoro no korwo he andu marauga ari Inoro na thaici marauga bado arakoragwo Inoro ino korwo gitutariria karugendo gake ka uhoro wa uyu wigi media. Kihara ni mundu uthomete media na ari brand thiini wa media anaruta KBC anaruta Inoro FM ni akwetwo arugamirire na kwambĩrĩria station yetagwo Iganjo FM thaici nĩyo muoroto. Kihara ni arutite kamboni yetagwo Gicicio National Mirror niwe wamĩambĩrĩirie Gicicio FM na mwico biũ ararigĩrĩirie Kayo FM wari mũrugamĩrĩri mũnene. Yes, kuni kwa atigĩrĩire bado kihoto bado ni arutire nayo wa kahinda kanini ya Waithĩra Mwithĩrania. Okay. Yes. Okay, heri na kavidio gako itoka gĩthiĩ gũkũ online. Kihara kiuga kuma rĩrĩa ahurũkirie mamu wao rĩ minds ciake nĩ ahanire kaũndũ kau takamũgia mũno. Na ikorwo atĩ nĩ karamwagithagia thayũ mũno no ikorwo ĩrarĩ part ya korwo nĩ ndwari yake. Reke njuge Kihara niwe waikarire na mam. In fact ndio mam aikaraga gwake Mebre agĩthondekwo for those 3 months. Mari close muno ugumonaga every now and then. Twatigwo mam ni juni arigirwo athi na ihenya atia magikorwo maragia nake kila saa areta first born uguo ni mami ari o mundu munini ari o mundu mwethe ni orirwo ni hinya ni undu ucio na thiro tworirwo ni hinya no tugakihe hinya. Yes. Okay, rĩu mĩbango ĩkinyĩte atĩa thaici muthenya ũmũthĩ tũgũkorwo na card writings cia kũririkana Kihara wa Gathua tũkorwo na mini fundraiser nigetha tũhote kũrikia kabiru gake kũrĩa KU ũndũ ũmwe na kũmaharia mathiko marĩa tũtanyĩte magakorwo marĩ ma mweri 22 next week Tuesday na magakorwo kũrĩa gwitũ Kieni na Irutia Kamĩrũri. Yes, kũu nĩkuo magakorwo. Yes. Wow. Na tukirekereria turagithii kurekereria o mundu tuge uri ta brother yake na kwambĩrĩria na kuga na gukugwo nenda-inĩ mafans marakoragwo makimenya ni gutuika mundu gwitwo Kihara arari mutongoria o handu hothe athie na hari muhuhura akoragwo gitamba mwaka wa 2027 no akorwo akirugama giti. Kihara ni mundu wa siasa na siasa bitie tene ona 207 astepire down kuria Ndarago constituency tondu kuni kwa rugamaga mundu munini muno agi step down 2022 enda kuhuranira giturwa kuria Kieni constituency gugituika mihiga ari haugo ni wa thirikari iria ciari igiri cia kiama kia Jubilee na UDA bado agi step down kiuga efange ugu ari na itanya rĩa kuhuranira giti kiu mwaka wa 2027 na tutithinekanite tondu muciĩ witũ nĩ wateti twina sister itu agwita Wanjiko mheshimiwa Wanjiko na 2027 ni mambo tutaipanga muciĩ witũ bado iko na sauti Wanjiko ni aroka agira twikire mubunge wa Kieni. Wow. Wa Kieni. Koguo ni twakorwo tukiura bethe he was a very good leader. Yes. Ni ndagite kanya gukorwo akiri boss wakwa na hihi ni mwasheaga tondu ni agikarite muno kahinda kanene thini wa media industry ni amwiraga ena itanya rĩa gukahingura media yake. Undu ucio urari ho in fact ni nyamu arambĩrĩirie registration ciake na ciothe naki irathiĩte through ena TV yake na nĩ guka muciĩ witũ nĩ wa atangathi ti umwe kana eri na ti atatu na ngũcia tũkuerera ikinya rĩu harĩa aramĩkinyĩtie no kinya tũtigire nĩ athie rĩera-inĩ ica ikuhĩ o tũrĩa kwahoteka. Wow. Yes. That's the legacy that lives on. No kinya ngĩthiĩ na mbere. Yes. Mzee wa kazi. Ni mundu wa family rĩ ni hari kaundu mundu ucio ekaga family mukaigwa tagatigwo na ngaba. Hihi niki mũririkanaga na mundu gwitwo Kihara? Martin tũngĩmũririkana gũtũnyita guoko ithuĩ ta family itũ wa mbere gũtũhe rĩtwa rĩu rĩa Kihara ya Gathua wa Kihara mũciĩ witũ kagĩa igweta thĩ ng'ima na rĩa tũnyitĩte guoko kumio harĩa ũrĩa ũmũbuatĩte guoko gũkinya wa mũico biũ ciana cia Wangeci ciana kenda rĩa tũnyitĩte guoko atikĩra mũndũ nĩ amũnyitithia guoko Nairobi ĩno ũrĩa rũngĩ mokaga gũthĩnĩka atĩ magĩoka Nairobi niĩ ndiathĩnĩkire gũka Nairobi hakwa ndokire nyitĩte wĩra tuokire tuthomete ithuothe nĩ tuthomete wega agĩkinyĩrĩria mũno hau harĩa agĩrĩire wĩra nĩ eria ciari mahurũke akĩoerera jukumu yo tondu arĩ sawa ũguo tũraigua tũrĩirwo no tondu tuonete mawega na tuonete ũtheri ya bere rĩ tukuga nĩ ngatho. Yes.
na riu toni mwakihana na muno eno rino mende kumenya kana no uhote guthoma mohoro toria athomaga no ututhomere uria ambagiriria ni reke njuge ndi imwe na kwani nitathomire mwana media kurera mathomire mwana media metagwo ta John Kahio wa Gathua ucio ngwiciria ria turicemania nake ri ni ari matema na wahu yes no ni ndirana maundu megie animals kunu kuto ni ndi muri wa biashara kau ni kuo tungimenya ndithoro na ng'ombe iriaga ki turangiwa thauti yo ni athika thauti no ihanane no ndire interest ya utangathi acha no cio ngigwitwo the ni atangathi aingi ni atangathi na mundu ya muri cemania nao no marite mohoro yes okay ni then twake na muno no tukwire pore orige na moyo mirije muno ngai amuhinya hihi ciugo ciaku cia mwisho kuri aria megukora makirorera video no na updates cia everything muthenya ingira eroreria Mobi TV na Gikeno TV ithue ta family ya Gathua nitucokeirie ya Kenya ngatho mathitira mbere gutunyitirira media ciothe irikoretwo ikinyitirira Kihara aratake aria mumunyitirire hindi ria kuma thibitari kinya hindi no hurukite na muthi urita muthenya wa candle writing na mini fundraiser drama ira kamuthe homeland ona rucio mece ona gakwa thina mbere kinya Saturday then ndimaro kamu kuria gwitu gicagi muthenya wa Tuesday tukihurukia gitungati yes no to have paybill number nigetha mathie na mbere ona kumunyitirira paybill ne nguheana tondu wi haha no guthoma ngumithoma na ngwiciria namba niyo gukore easy guthoma ya mundu witwo kana keheane paybill paybill gumetia tugithia gukiroraga paybill arare na twana tuigana atiga kera witu ndanatiga thina uguo utheri na tiga thuna twitwire na tuire tutwire yes paybill ni 805 9241 805 9241 account ni Martin Kihara Gathua yes ni gwe guthoma ni tugukorwo tugikirira eroreri hawo go screen-ini koguo we uratwirorera nduri mucerere no unyitirire family no na njire mwe kana area ingi ni twirwo mathikoni muthenya wa Tuesday exactly na magakorwo kurigu mwena wa Nyeri Kieni na irutia yes kwa mu usually we na irutia guthie gwitu ni 30 bob tondu gwitu ni good muri akumwe no nginya tumenyane tukumenyana sawa tukudikiria hau na nitugane ngatho muno guku ni kwa Mombis TV na Gikeno TV tuma na brother ya Kihara wa Gathua na updates ciothe shikiri hau wakirika kuona video subscribe na ukorwo gi support maundu mothe maragithie na mbere nginya hindi wenge tukauga ni ngatho cia mwanya bye andu natwira wendagiria kiria mahiu makuko ndikoragwo guku ngoragwo mabũrũri mangi ukidogo niguo turageria guthondeka mbeca okay yes wow yes koguo tugakiuga ni ngatho cia mwanya na muthi na mbere na kwihe hinya na ngai akihe brother yanyu kihuruko gitathiraga nie na ni njitagwo Triple Favored na wa watch video citu karirikanaga ku subscribe ku like na ku share bye see manze nimekaa tu hivi nika receive call ya client hapa hivi kwa mtaa ya Umo rangi imepeel off iko na molds imechakaa hadi building inakaa mzee ni kama hajajaribu the transformative nature ya Unicolour by United Paints. Come tumshow. Fundi ni aje? Uko poa? Unachangamka na Unicolour? Wow, guys,
You don't need to paint your house every year. What you need is a quality, long-lasting paint. And when we talk about quality, we talk about Unicolour. United Paints, the spring of beauty. Unicolour, we inspire your imagination.